Utuko wa tariki 10 mweri uyu ni muthi James Mwangi kuma itura ria Matithi Kiharu kaunti ya Murang'a kariganirwo kumana na unyamu uria atungirio ni anake ana anyina umwe aria mamucukeire kuiya mburi ciao 8 ona kaba mungi akindwara borithi. Mutumia wa Mwangi niwe wamukiririe thutha wa kuigwa inegene mucii kwao na riria aumire nja agikora anaya gatagati kao muhunjia na muborithi wa AP mari na banga muhio na buraithi iria matumirire kumucina ciero njikariro na maguru na thutha ucio makimumendera ciiga ciake cia thiri na buraithi. Gikimera riu ri ni mburi iriku nie muranjuria nie gukinya mucii mathire makenjira ndute mubuto riu thutha kuruta mubuto ni majikire ngero muno tondu nginya ona banga de acidago nginya banga de acidiro magiakie mwaki magicina banga kuria majina mahura riu mandamuraga ehiu. Na thutha wa gutabania giko giki kia unyamu anaya macokire magitiga moha Mwangi na mukanda. Ona gutuika Mwangi ni ahurire riboti ceceni-ini ya borithi ya Murang'a gutire uteithio maabitha a borithi mamuheire riu agitaririo ria ngero ino icenjetie muturire wake. Nie reke njuge ona ni nyitetwo ni kindu gigwitwo deflection riu nginya ngona ona kaba ingikua njehere thi ino kuringana na mathina maria ndinamo uguo nie ndina thina muingi muno to nie already ndi mwonju already. Mutumia wa Mwangi Rose Wanjiru uria ni nyina wake anakamwe hamwe na nyina mumuciari Jane Wangui makauga unyamu uyu ni ucenjetie muturire wake kaimana undu umwe na matuko make mathutha-ini. Ona ni akora itare na kindu ni araheaga na riu umuthi uyu ri ndikona tangihota kunjethera na ethera mutumia wake atanyite kugia ciana 4 na riu tutingigio ngi tondu ni mamuragite thiri ciake riu na muthuri wakwa uguo ona hinya wa mundurume ni kuma hindi o mamuhura ndakoragwo naguo. No undu uria ona makiria ugegetie nyumba ya Mwangi ni uria muhunjia anginyitanira na nyana keici gutabania unyamu uyu umwe wa ganyaga na buraithi ciiga ciakwa cia thiri ni muhunjia nena kanitha yake handu hetagwo Kahawa Sukari kuria Nairobi netagwo Joel Mwangi Migwi. Family no yugite gutiri uteithio ikoretwo kiamukira kuma kuri honge cia ugitiri tondu borithi makoretwo makimera maiguithanie. Handu-ini ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.